Rĩrĩ ũteti wa bũrũri ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, ambunge amwe no mathiĩte na mbere na kwendekithia ũrũmwe wa gĩtarũ gĩkĩ. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki na mũrunawe wa Rũirũ Simon Kĩng'ara maugĩte atĩ he bata kĩrĩma kwaria na rwario rũmwe mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kanageria makombora kari. Wanaambia wewe ni mdogo sana. Na mwingine anasema wewe sauti iko chini. Sasa mimi sioni kama tunataka viongozi wanatupeleka hiyo njia. Tunataka viongozi wanaheshimiana. Si ndio? Kariuki agĩkomithia minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku kumana na mĩario yake ĩrĩa akoretwo akĩhunjia kũrĩ mũingĩ. Ũguo ndingĩhota kuuga kĩrĩma gĩatũranio tondũ tũgũkorwo tũkĩgayania andũ aitũ. Na mũndũ ũrĩa na Ruku nĩ njũĩ gospel arahũra ti yake. Harĩa araruta instructions acoke hau auge ĩyo njĩra andũ nĩ marega. Nĩ mwarega kana mũtinarega? Nĩ mwara Ruku ya njĩra mũtikwenda? Oho Kĩng'ara nĩendekithĩtie ũteti wa wĩigĩrĩrĩku ũtarĩ na ngahĩha makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire hakuhĩ gĩthurano-inĩ. Ngai mwene muga tondũ tũtiĩrũ. Kwa hivyo Bwana GK, yale mafikira na mpango ulio nao, sisi kama ni uelekezi wa maendeleo ya Kenya yetu tuko nyuma yako. Kariuki augĩte atĩ he bata gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtigatigwo na thutha wana gwakinya nĩ ũteti, akiuga atĩ no nginya gĩgakorwo metha-inĩ ya gĩbũrũri rĩrĩa keki ya bũrũri ĩgũkorwo ĩkĩgaywo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndia kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.